Murata Wakai. Mathayo ikumine mwe kwa bia kamuhari kamirogo ere na inyanya karawo. Ukai kure nie inyuothe anogu na mukuwete merigo meritu na nie ni gomohuro kia. Na todo ni urazi managa. Neguo Jesu. Dasokia idosi aduaya. Amen. Iri itunya netuo. Neguo Gai. Iri asietuo. Neguo Jesu. Uyo zamakaga. Amen. Uyo konwa magaira. Tupura kanduaga kuire gaine wega. Mwambia sante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila liye kiumbe kiote ambacho kina uhai. Tumura kanduaga kuire gaine wega. Kugosha na kunenehia wadheri. Turuke kisayu ni turuke. Ni turuke. Haya tumue pia kurasa. Turuke kisayu. Haya turuke kisayu ni turuke kisayu. Tusifu kisayuni, tusifu kisayuni, tusifu kisayuni, tusifu kisayuni, zunguka kisayuni, zunguka kisayuni, zunguka kisayuni, zunguka kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Hallelujah! Oho, kugia na ubori wa mehia mwaya tekite. Turekerewe uyu iruwa neza. Nituwa kena nego korore hamwe na idhwe. Nituwa kena nego toririka na. Nituwa kena agai. Nithio Firas Church njadhaine, Gomongo Marurui. Nikuwa kuina igogona inenere ya mandiri prayers. Nithia uharere ilio nedu gatashia gai Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakulia. Torio turaga muoyo. Zino todo nero kakunu huo. Tuga toni inaneria hamwe na duare aganu. Nituherete mehia marea tusira neiruo nao. Onare tugo manete nao kigo gona inegeke. Uthatha ya Jehova mutura uloyo. Wewe Ngai, we monene ma. Kuharagani ya mifago yothe ya daimono. Tuokere na magogona maduma. Ishindwe katika jina. Marea maroga mete. Marotoma. Marea mehadete. Maroharagana. Netodo wanake na iretu. Maroharagana. Ona siana nyinyi. In the mighty name of Jesus. Siana situ. Na nige neturafatara iradhimo shiagai. Mwene fedha na dhahabu. Oro igani okuhigura adilisho siya matuine. Tuetia bia shia kerathimo. Tuetia fedha shia kerathimo. Tuahoya gorodi shia kerathimo. Higura adilisho siya matuine. Aragua kogo waku. Eraga idago zaida. Jikirira fedha. Jikirira dhahabu. Lirikana ne Friday tariki igiri mweli wa keda. Ukinyua dhakameno. Ne dhakame ya Jesu Kristo mwuru wa gai ule ya weiguru muno. Dhakameno ne dheragia ne amuraga na ne ohoraga. Na tulia niragia dhi tui hamwe. Lirikana ne kuhuri ya Thio Firas Church njadhaini. Tariki igiri mweli wa keda mwaka inu yo wa 2022. Ukai inyuothe muri anyite ogeni. Boy,
ne wa meya na gya ka go borori ne wekele kanero ke do dana ge to maga adu mai me ko boinde riria ma
ine Lilia maka eragai mamu ngedeire Kuminemwe kwa bia kamu harika mirogo iri na inyanya karawo Ukai kuri nie inyuothe anogu Na moku wete merigo meritu Na nie ni gomo huru kia Na todo ni urazi managa Neguo Jesu Dasokia idosi aduaya Amen Iri itunya neto Neguo gai Iri asi eto Neguo Jesu Uyo zamakaga Amen Uyo konwa maga irazi Tumura kanuwa gaguire gainewega Mwambia asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kiote ambacho kina uhai. Tumbura kanwa gakuirega ine wega. Kugosha na kunenehia watheri. Turuke kisayu ni turuke. Ni turuke. Kaya tunue pia kisayu. Turuke kisayu. Haya turuke kisayu. Turuke kisayu. Turuke kisayu. Turuke kisayu. Kasi tusifu kisayu. Zunguka kisayuni, zunguka kisayuni, zunguka kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Hallelujah! Oho, kugia na ubori wa mehia mwaya tekete. Nituwa hila mwure hili mwega. Turekereweo yuiru waneitha. Nituwa kena nego korore hamwe na idhwe. Nituwa kena nego toririka na. Nituwa kena agai. Nithio Firas Church njathaine, Gomongo Marurui. Nikuwa kuina igogona inenere ya mandiri prayers. Nireya uharele ilio nedu gata shia gai Bishop John Githire na Reverend Rachel Owakuria. Toriyo turaga muoyo. Zino todo nero kakunu huo. Dugatoni inenere ya hamwa na aduare ya ganu. Nituherete mehia mareto sira neiruo nao. Onare togo manete na okego gona inegeke. Uthatha ya Jehova mutura uroyo. Wewe ngahi, we monene ma. Kuharagani ya mifago yothe ya daimono. Tuwa kere na magogona maduma. Ishindwe katika jina. Marea maroga mete. Marotoma. Marea mehadete. Maroharagana. Netodo anake na iretu. Maroharagana. Ona siyana nyinyi. In the mighty name of Jesus. Siyana situ. Nanige neturafatara iradimo shiagai. Mwene fedha na dhahabu. Oro iganio kuhigura adilisho siya matuine. Tuetia bia shia kerathimo. Tuetia fedha shia kerathimo. Tuahoya gorodi shia kerathimo. Higura adilisho siya matuine. Aragua kogo waku. Eraga idago zaida. Jikirira fedha. Jikirira dhahabu. Lirikana ne Friday tariki igiri mweli wa keda. Ukinyua dhakameno. Ni dhakame ya Jesu Kristo muru wa gai ulewe iguru muno. Dhakame no ni dhiragia. Ni amuraga na ni ohoraga. Na tulia niragia dhi tui hamwe. Lirikana ni kuhuri ya Thio Firas Church njathaini. Tariki igiri mweli wa keda mwaka inu yo wa 2022. Ukai inyuothe muri anyite ogeni. Ani arogocwo muno. Ukiri mwega dagika inyino na itha riri. Na wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Niende iho na dina thayo wa Mwathani na dina gikeno kia Ngai uria wangitire.
nganyiha na ngamenya uhonokio urekagiririo ni Ngai, gikeno kio honokio kirekagiririo ni Ngai, no torania wo honokio na kiugo kia Ngai ihotanagirwo ni uthingu na utheru. Mwathani atuiguirire tha. Watinda atia kuria watinda, ni watinda na thayu wa Mwathani, na ni watinda umenyereirwo ni Jesu witu. Nie ndatinda menyereirwo wihokeku wa Ngai uri iguru ritu. Wi karibu sana thiini wa mahoaini ma rusi mahoaini sorry, wi karibu sana thiini wa utungata-ini utuhetwo nii nawe ni Mwathani, nigetha tutorane hamwe, nigetha turute wira wa Ngai hamwe, na nigetha twitikie Ngai hamwe. Ngai akurathime ugitorana hamwe na ithui, na ukinyitanira hamwe na ithui mahoya-ini mahoa-ini. Ngai akurathime uri bururi-ini uyu witu wa Kenya, ona uri mabururi-ini ma na nja. Ngai agutoranirie na akurwirire mbara, ona agwike maundu mothe mega. Jesu ni muthamaki wa thamaki, na egutura athamakite tene na tene. Bwana asifiwe sana. Tutanambiririo ũndũ ona ũrĩkũ, rekei tũhoe nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia mũno. Wee ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ngai ndekera mawĩhia na mawaganu makwa, na ũrekere athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mawĩhia na mawaganu mao. Tũthambie tũrĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke Ngai kĩgongona kĩama, gũkorwo tũrĩ ũtugi-inĩ ũyũ waku na ũtungata-inĩ ũyũ waku. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno me magigi, mĩĩrĩ ĩno ndĩkũgocithĩtie na ndĩgũtĩithĩtie. Nĩ tunĩte maathani maku ikũmi, nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga tũngĩaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩiniĩ witũ. Reke ũhoro waku wa ma wonekane thĩiniĩ witũ, nĩ tondũ nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũkiuga nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku ikũmi, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itegũgũkenia na itegũgũtĩithia, ona njĩra itegũkũgocithia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩonanie we mũrĩithi mwega. Jesu wĩ ũthamakaga mũthenya na ũtukũ. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Roho wa Ngai tũtongorie, ũtũrute, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Naguo wega waku ũtũigane, kiugo gĩaku gĩtũigane. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe cia Saitani, tũgetigithũkania na premature death, tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, tũkeyohithania na ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku, wee ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku, wee ũtacenjagia na wee ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku, wee ũiyũrĩtwo nĩ tha na wee ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Jesu kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na ikuũ cia mĩthemba yothe. Nĩ twĩtigithũkanĩtie nginya na ũhoi wothe wa mĩhianano. Tũgatua wee nĩwe Ngai witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe thayũ witũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia, ona gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai ũhotani witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai we mũmomori wana mũmorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori wana mũmorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Yeah.
Bwana asifiwe sana. Mwathani aroto igwire ratha na Ngai witu aroto lirikana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo nĩ Ngai. Niĩ hamwe nawe tũranyitanĩra na DJ Kevis na tũgacoka tũkanyitanĩra na Milka Kariuki na Ngai witu akũrathime Milka, Ngai arathime DJ Nario the tule nao thini wa studio. Ona inyo mrathimuo ni Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai ũrĩa ũrathimanaga amũiyũrie na wega wake na ũtugi wake. Ti ũndũ wa kawaida gũcokanĩrĩrio ni Ngai, kũrĩithio ni Ngai, kũmenyererwo ni Ngai na gũtwarana hamwe na Ngai witũ. Kiugo kĩa Ngai reke gĩtũre kĩrĩ kĩega igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na gĩtũre kĩrĩ hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ũguo na wandu arĩa marĩ mwena wa Milka Kariuki arĩa Ngai witũ atũhete na atuongereire Ngai amũrathime na mwĩke wega na tũgĩtwarana na inyuĩ wainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ na mũigue mũiganĩire twĩrute tũthome hamwe kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩkũraga andũ ũkombo-inĩ nĩgetha tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia acio nao nĩ andũ a mwena wa Theophilus Glorious Church nĩ athuri, atumia, anake, airĩtu a kĩrathimo na Milka aranjĩrire no mũrĩmona no marĩũkahana magoce Ngai na maine rwĩmbo na atĩ mainaga o ũguo no nĩ ũgũkĩona rwĩna presence ya Ngai Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime mũno mũno ngamwĩra karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũgurĩrio inyanya na nĩgetha wona twathoma tũtaũkuo na tũmenye na nĩgetha Ngai witũ atwĩrathimĩre atwĩhere ũgĩ na ithuĩ tũikare twetereire Mwathani witũ tondũ ũgĩ ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ Ngai
Bwana asifuye sana. Ila niturado mire dino ifukulia Habakuku igiri. Naturame tuwalidia wegole ya loho waga yirato taidhirie. Na nigene tene ya dole moima na mego komenta wohoro wigie. Mahiga makiali ya merudhi goini na geraga inivegio. Nigena ganele ya makora wo malikin kuulia kiulia geraga inivegio. Na gaibito amuradhime muno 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 na mwikewega. Nigoli ya domadikete meseji nyingi muno. Inbox ine ya kwa hii tutiresi iritie. Mahiga no manelele ona tutiresi iritie. Ate miradhoni kora guho bibiri ya ini tutirame nyete niedigetu. Agemaga tuwa niedigetu wa nijoe niediroe. Wejuga ka diwe drama kire muno. Drali lika nafafa ituwale muishina. Nia heyanaga mahiga kandida ini. Libdironi ya tamekua bire. Ando ni maragia. Gaibito ni muihokeku na gaibito ni muiguada. No tuguthie na mbere na guthoma na ni tuguthoma references ciganona thiini wa kuguririo ino inyanya nigetha andu a Ngai mataukwo uhoro wa marakara ma Ngai kihumo kiamo na haria maroima na nigetha mundu emenye na taukwo wakorwo wi mwena-ini wa uthamaki wimenye na witaukwo wakorwo wi mwena-ini wa andu aria mari hinya muno na uhoti munene muno wimenye na witaukwo na nigetha Ngai witu atutoranirie maundu-ini mothe na Ngai witu atuhotanire. Uguo Habakuku igiri no kuhutia turahutirie. Kwendaga tuingire thiini wa Amos kenda kamuraini ka mbere. Nayo ni nguhoyaga Ngai atwitikirie na tuhotithie. Irio reference ya kuguriria inyanya. Ni uraririkana ni ndathomire uhoro wa muraika kimethura gatembe ka muhura karia ka mugwanja. Ni waririkana thutha ucio kuu iguru gugikirwo ki tari nuthu ya thaa ugikirwo ki na ndu makihurira Bwana asifiwe sana gwishi na wako ni raririkana kajira ni raririkana maundu macio mothe ni tutwaranite wega nake akiuga atiriri ati nake akiona araika aria mugwanja aria marugamaga mbere ya Ngai nao makinengerwo macoro mugwanja no macoro maya mugwanja manengerwo kiugo kia Ngai kiugaga makimanyitire ũguo no hakigia muraika akirugama ena gacuri Bwana asifiwe sana ga dhahabu ga gucinira ufuba na gacuri gaka ga gucinira ufuba akirwo Bwana asifiwe sana akinengerwo ufuba mwingi niguo awonganiririe na mahoya katigo matuko maroigaga ma aria amwe uguo ri ni igongo na muraika uyu arutire ni tira twicithie atiriri tutanarikiriria kuguriria inyanya maundu maya mekikaga niki kihumo kiamo niki no marakara tu ma Ngai na tungiurira marakara ma Ngai na twigite marakara ma Ngai wega no tugi wa Ngai witu ni ugutuigana athamaki morire marakara ma Ngai tondu na athamaki aria mahatagiriria andu aria mathaga Bwana asifiwe sana no makahatiririo ni kiugo giki na ndirenda umuthi tuingire thiini wa ibuku ria Amosi nigetha nindamenya ni raririkana turakinyitie muraika wa kaigana ona tutatarite twi wa kaigana kana twi wa kaigana twambe tutare twambe tuthome maundu maiganona nino na tugiuka kurikiriria ukorwo ugitaukwo kiria kiratuma maundu maya mekike no ukorwo ugitaukwo ni maundu mariku Ngai witu arenda guturuta thiini wamo ingira thiini wa ibuku ria Amos Ngai witu akurathime ritiri kuraihu muno waingira thiini wa ibuku ria Amos uge ameni ni namba cigana namba 1067 waingira thiini wa Amos kenda na waingira thiini wa ibuku ria Amos kenda wambiririe kamurainĩ ka mbere na nĩguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ nyinyio nayo nĩ ti nene ũguo Ngai angĩtwĩtĩkĩrie na tũhotithie na tũhe ũgĩ wa kũmĩtaũra tũmĩrĩkie o ndagĩka-inĩ ĩno no ngene na njigue ngocete Ngai Bwana asifiwe sana nĩ twarĩkanĩra ũguo ariũ na arĩ ithe witũ na niĩ rĩ ta reke ndĩmũrorere mwena ũyũ ũngĩ menye kana atĩrĩrĩ tũrĩ o hamwe kana hihi nĩ yes no niĩ ndĩkuo tondũ mwena wakwa nĩ ũheaga full information na Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ tuma tũke na maitũ wa kĩgongona na mĩri ĩno rĩngĩ nĩ nogaga ũgakoraga rĩngĩ mũndũ nĩ agerie ũndũ nĩ aremwo na nĩ oima na wendo mũingĩ no ndamwĩra nĩ ngũthiĩ nyambagĩrĩria harĩa gũtũkonerera rĩ
nitogo dinabere agre mufigwe ni hatere kali ithwe nitumwirite ngai no amwendete mwathani aroto yuiriratha bwana asifiwe sana tabosoke dino ifire amo simwe odikiririe amo siario ni tondu ni ufatie ni gutaukwa tiriri Amos yu tuigira reference ni yake ario maya ni mohoro ma Amos niwe umwe wa areithi angodu aria matuire Tekoa ni maria onire na woni maria makoni Israeli matukuini ma Uzia muthamaki wa Juda na matukuini ma Jeroboamu wa Joasu muthamaki wa Israeli na ni miaka iri mbere ya thi itanathingitha bwana asifiwe sana kiugo kia ngai gicama muno na kiugo kia ngai ni kiugi mbari ciothe na Amos ni waigua a introduce watia Amos waigua a introduce watia na mundu uria wageretie ku introduce uguo othu ndirĩ na kĩrĩa hanini nĩ ngũtuĩria wega nĩ Samueli mũnabii mũndũ ũrĩa muoni maũndũ mũrĩithi wa ng'ondu bwana asifiwe sana nĩ ngwĩraga thĩinĩ wa kiugo kĩa ngai ũkageragia gũtaũkwo nĩ mũndũ ũrĩa atariĩ na ũrĩa mũndũ ahana na mwarĩrie wa Amos wahanaga wa thuri arĩa akũrũ nona ũrĩa thuri akũrũ maragia maũndũ thimo-inĩ bwana asifiwe sana nĩguo ahanaga hakwarĩ ti mandĩko moigĩte ũguo nĩ niĩ ngeragia kũmwanalyze ngona tahanaga arĩ na ciugo ta cia thuri akũrũ ya thuri akũrũ kaigua mũthuri ũcio araria kiugo kĩritũ ũtangĩmũthikĩrĩria wega rĩ ndũngĩnyita tathoma kamũrainĩ ga kerĩ ũigue tũcoke tume hau tũcoke Amos kenda nĩ introduction ndĩragwĩka ya mũndũ ũyũ wa ngai ũgwĩtwo Amos agĩkiuga atĩrĩ Jehova rĩ nĩ gũthunguruma agathunguruma Zayuni atumũke mũgambo arĩ Jerusalemu naguo ũrĩithio wa arĩithi nĩ gũcakaya ũgagĩcakaya na kĩrĩma gĩa Karimeli kiume igũrũ ona haha kĩrĩma gĩkĩ gĩa Karimeli nĩ gĩkũgwetwo na haha ũguo thĩinĩ wa Amos kenda ũguo rĩ mũndũ ũyũ nĩ ũtaaro araheana nĩ mũrĩithi nĩ kũrĩithia ararĩithia ng'ondu no nĩ kũrĩ na maũndũ arona nĩ kũrĩ na woni enaguo nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ ciugo cia thuri itigĩkararagio no ti ciothe tondũ rĩu nĩ mahoire mĩhianano arĩu nĩ mambararirie ngai cia Baali bwana asifiwe sana ũguo rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ aragia e mũthuri agatuĩka magatuĩka ma kuonekana na magatuĩka ma gũkinya na reke ngwĩre aragia ekinyĩire ndoigwa ũguo nĩ wanyita nĩ atĩ aragia ekinyĩire ũrĩa mũndũ eragwo ũyũ ekinyĩire ta marĩ ũturi mokĩte ndiũĩ nĩ matũ mweragwo ũguo mĩrĩ ndirango marĩ ũturi nĩ matũ ndiũĩ kana nĩ wokoreirwo gĩkũyũ kĩu nowe rĩngĩ no ũkorwo wĩ mũzariwa no ũkorwo rĩngĩ ndũĩ thimo cia gĩkũyũ ngai akũrathime bwana asifiwe sana ũguo nĩ mũthuri ũmwe wa arĩa maragia mekinyĩire nĩ mũthuri ũrĩa ũmwe wa arĩa maragia matarĩ na tũkũtũkũ mũthuri mwĩkindĩru mũndũ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ mũndũ muoni maũndũ na arĩ mũndũ wa ngai na kategori ĩno menye nĩ ya nabii bwana asifiwe sana ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ rĩu reke tũcoke na harĩ ũguo ngwendaga gũkũ introduce mũndũ ũgwĩtwo Amos tondũ rĩrĩ ngai nĩ atũhete ũgĩ na ũmenyo na ngai nĩ atũhete ũtaũku
na ni wega gutaukagwo mundu cio twaheo reference na keri ni hari maundu onete ma mahinda maya ni hari maundu aritie ni hari uru onete ugiuka ukoria nake ukoreire tu na kaingi na kaingi ni uthie ugakoraga maundu maria aritie ni maundu ni mafiu fiu marito mono maundu marito mono ni arutaga andu mitugo bwana asifiwe sana na ni kaingi na kaingi ndiragaria kwa na listoni ngiendete ibuku rĩake mũno na ndĩrĩthomete mũno na nĩ thomete ibuku rĩa Amosi mũno ndĩmũtuaga discipline master wa mĩario tondũ nyona ataragia gĩtĩ-inĩ ahurũkĩte ũguo ũrĩithio-inĩ na nĩ athikagĩrĩrio bwana acibue sana mandĩko makoiga thĩiniĩ wa Amosi kenda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩndeyoneire mwathani arũngiĩ kĩgongona-inĩ bwana acibue sana mũraika ũyũ warũngiĩ kĩgongona-inĩ arĩ na gacuri ga gũkua ũbumba na akĩrwo akue ũbumba mũingĩ ũtukanio na mahoya ma andũ arĩa amũre bwana acibue sana ni hinya wa Ngai na hinya ũyũ wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũtangĩaheirwo maitho ma kũwona mũndũ wothe wĩiguithanĩtie na Ngai ona kana nĩ mĩaka mĩingĩ ĩgũka maũndũ macio no mahingaga na nĩ mahingĩte na nĩ makinyu ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra mandĩko maroiga atĩrĩrĩ nĩndeyoneire mwathani arũngiĩ kĩgongona-inĩ nake akiuga atĩ gũtha mĩtwe ya itugĩ mĩgamba yenyenye tarĩu haha ũngĩũria andũ aingĩ ũhoro wa mĩgamba ti andũ aingĩ mangĩmenya mĩgamba nĩkĩ tondũ nĩ gĩkũyũ kĩritũ ona gĩthũngũ no ũkoraga nĩ very confusing hanini no gĩkũyũ nĩ gĩthiaga ũgakoraga nĩ kĩaritũha na tondũ nĩkĩo tũhũthagĩra nĩkĩo ngeragia gũteng'erania nakĩo nake akiuga atĩrĩ gũtha mĩtwe ya itugĩ mĩgamba yenyenye ũmĩũrage ĩtuĩke ithendo igwĩre andũ othe ciongo na matigari mao nĩndĩrĩmoragithia na njomo na gũtirĩ ona ũmwe ũkahota kũũra gũtikĩrĩ ona ũmwe ũkahonoka nĩ mwathani ona arũngiĩ kĩgongona-inĩ bwana acibue sana nakerwo atĩrĩrĩ gũtha mĩgamba mĩtwe gũtha mĩgamba yenyenye gũtha mĩtwe ya itugĩ mĩgamba yenyenye Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo nĩ nyendaga gwĩtĩkia mũndũ ũgwĩtwo Amosi nĩ araikaya onire na akĩona makĩnengerwo wĩra wa gũthiĩ kũnũha thĩ magũthe mĩgamba mĩtwe magũthe andũ othe ciongo bwana acibue sana nakerwo ona matigari akĩona makĩũragithio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na akĩrwo gũtirĩ ona ũmwe ũkahota kũũra gũtikĩrĩ ona ũmwe ũkahonoka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ihinda rĩa kũrekererio ruo-inĩ nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũkũhota gwĩthara gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũhota kwĩruta moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũhota kwĩruta moko-inĩ ma Ngai witũ mwathani arotũiguĩrĩra tha nĩ njũĩ guoko kwa Ngai gũgĩgwetha nĩ tũgũthoma haha nĩ ũkũigua atĩ ona kũrĩ andũ magakoragwo magĩetha kwenja marima matũrĩkanie kwa ngoma no guoko kwa Ngai witũ nĩ gũkamakinyĩra ira nĩ ndĩramũhutĩirie hanini ũhoro wa meri ciĩtagwo yacht icio ciagora mũno na nĩ mũciũĩ no ndingĩhota gũtarĩria ũhoro wacio mũno tondũ ndirĩ ũndũ njũĩ tiga ũguo
no kuri andu magakorwo me ku meri ni icio ngai atume ciungu imarekeri imare na imanine ugu nugu nake amosi aloiga bwana asifiwe sana todo ruarekererio thi na laika ya marekererio kono hathi gutiri handu mategukinya na ndugeciria uri meri ni yo ni wihithite muno madiko matwirite ona arĩa magakorwo marĩ thĩinĩ wa rungu rwa iria guoko kwa Jehova gwatambũrũka no gũkũmanyita na Jehova nĩ athũire ũthamaki ũraganaga no nyite ciugo icio Jehova nĩ athũire ũthamaki ũitithagia thakame no nyite mũgambo ũcio ona thamaki arĩa moraganaga na arĩa moraganĩte guoko kwa Ngai no gũgũtambũrũka igũrũ rĩao na no gũkũmakinyĩra mwathani arotũiguĩrĩra tha Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ arĩ hinya mũingĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ ona mangĩkenja moimĩranie na kwa ngoma guoka gwakwa no kũmarute kuo andũ aya ona mageria kũũrĩra ũthiũ wa mwathani marĩ mũhuro wa riũa mũraika wa kũgambia coro anengerwo coro agambie itũũra rĩrĩerekera andũ acio na mangĩkageria kũũrĩra kwa ngoma ona mangĩkageria kũũrĩra kwa ndaimono atĩ moimĩranie kwa ngoma guoko kwa Ngai witũ nĩ kũrĩ hinya na nĩ kũrĩ ũhoti nĩ gũkamaruta kuo guoko kwa Ngai nĩ gũkamagĩra kuo to nĩ guoko kwĩ hinya Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona gũtakĩrĩ ona ũmwe ũkahonoka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkahota kũũra tondũ ihinda rĩa mũthiro nĩ ikinyu ihinda rĩa thĩna nĩ ikinyu ihinda rĩa ũũru nĩ ikinyu Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩkorwo nyũmba yaku ũmĩakĩte underground. Gũkũ igũrũ gũkorwo nĩkuo ũtũnganaga na ageni na thĩ nĩ nyũmba yaku. Atĩ ũkĩhitha hau underground hau noho Ngai agoka agũkore ho. Tondũ mũgambo wa Ngai ndũinainagio nĩ thĩ na ndũmakagio nĩ kũrĩa mũndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ gakorwo kwa rũrathia gakwĩhitha festri kanitha. O kũu nokuo gĩa kanduta. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na mũgambo wa kinya nĩ wa kinya. Na mũgambo wa macoro kwĩhia thĩ ndũrahuhwo nĩ Jesu Kristo. Ũrahuhwo nĩ araika Ngai. Arĩa manengeretwo macoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nao matikũhuha ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndona mĩrĩndĩrango ĩgĩtwĩra andũ nĩ mathondekete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tiga kũmaka. Korwo wĩ mũndũ wĩ thayũ mũingĩ na riri mũingĩ na gĩkeno kĩa Ngai. Ndũngĩgitagĩra kuonekana nĩ riri wa Mũrungu no tondũ nĩ ũmũkararĩtie no koima kiugo-inĩ kĩa Ngai no koima watho-inĩ wa Ngai nĩkĩo geragia gwĩkĩra mĩrango ya cuma na maũndũ matiganĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona ũngĩgakua ũthikwo kanitha hau gatagatĩ kĩgongona-inĩ wĩ waganu nĩ ũrokĩra ũkahĩa na Ngai atigwo arĩ o Ngai Ngai witũ nĩ arĩ tha Bwana asifiwe sana atĩ gũtirĩ ona ũmwe ũkahota kũũra gũtikĩrĩ ona ũmwe ũkahonoka gũtirĩ no mũkahota kũũra na gũtirĩ no mũkahonoka
Nikio kamre ni gake eri karatuira. Ona mage keja. Moimira nie kwa goma. Ogwe ne kuwa ikaine. Adwa ni makageria. Kweja. Kwa goma maro reka na noma tuwe kanerie kuo. Nikio da kira Amos ya ragia ta mudhuri urona. E mudhuri urona kodo kura yumono. Na adwa ya kiri ya kira atumame ki ogwe ni kurira udhiwa muadhani. Na ni kurira udhiwa Jehova. Gaito iwirireza. Todu waga nuito niguwe tukinyeti haa. Todu waga nuito niguwe tumite wiro iwode yoruteke. Ati ona magi keja muimira nye na kwa goma. Huwako wako noko marute kuo. Nige ona magi kaha isa oginya iguru. Kou na kuo no de marute de maharuro kiewe. Tonu kule aduri mare adagu waka kore ilima inega sobele. Kurea kweho nyige muno ona kana kurea kweli wali ega muno. Makeja matuika neili ili maini isi magasiri ya goku totige kinyireka. Nili ili wa Jehova. Oku haroro kio leo kukirema igoro. Na noto ukuwa naoki haroro kio. Gai wito ni muweho keku. Todu marakara magai. Maki nyerera ni maki nyerera. Na gai ya rekeleria di ni ya rekeleria di. Bwana asifiwe sana. Ati ona magekeja moimiranie na kwa goma. Guwako kwa kwa noko marute kuo. Nige, ona nige magekaha isa oginya iguru. Kou na kuo no de marute de maharuru kie nadhi. Bwana asifiwe sana. Na maudu maria mwode mare kwa dheno tole. Maugi na kugeria udhuduri wa maudu. Mbakura wa mare maa kuulira liri wa Jehova. Todu mwodu dete kagirane mwaganu dete kagirane mwehia. Na nikule matete keti ya gaye kuo. Bwana asifiwe sana. Nikule matete kagia hinya wa gaye. Ugo makura wa makigeria kowe hitha na kowe herera. None wira watu ho. Mwene hoti. Niyo ikuwa mweli ule ya kuhana. Niyo imasi ule ya kuhana. Niyo ule tu ule uhoro wa Jupiter ule ya kuhana. Niyo uhoro wa maudomasi yomode. Toduko utiko biruwa obe iluwa ni mudo. Kwa ule. Nohinya waguwa koko wake. Wana asifuye sana. Neto iguwa niladu wa gai. Teraketo igere dhinye. Wamula indiga agato. Nige ona magekoro. Mehidete kire maine. Gea kalimeli iguru. Noga matwilia. Demalute kuo. Wana asifuye sana. Ona magekoro. Mehidete kire magea kalimeli iguru. Nega matuuli ya demalute kuo. Magikoro mei hithete magatonya. Iri ya liri inene. Haha ona hodhi kire liye. Oginya lore la rawaleo. Maya kire marakara. Kou nega da damadia emarome. Bwana asifuye sana. Todume muwe waya. Niko gari ya marageli ya kore la liri wa murugu. Ato na magiga korome lorela. Lua leo. Kuu ni gathada maadhiye marume. O na magiga korome iliye ini halia haliku muno. Ito doha uneho maro natama tage kinyereka. Gaya loiga kuina adamaadhiye siyake. Na madiko matiloige emalie. Eloige emarume. Ugu waru muoga soka na kule ya umete. Ugo koka nyito. Bwana asifuye sana. Na damadia ya koruma. Neilu maine ne. Tadua goroni kogoroni ukarumo kogoro kumwe uwewe. Egati nania. Leu waka kioro kegitira woko kogi. Kana wakoroni guwako ya aruma. Gwishi hadu itaka aruma ni mutuwe.
nigetha dukorwo ni mesiria no ni moko maguru hihi ni kuga ndiroiga ndiroiga ni guhandiketo bwana sifue sana to ni kuri undu urendwo menye ni urendwo menye uhotani wa ngai uri utari ni urendwo umenye hinya wa ngai uri utari karu muwo guoko gacoka na kuri ukumite araika ya ari na reithe witu wiro ria matigairie kurutanira munyinyi muno tondu mwenethi ni ekwihia thi na otore mwandikani ahuthagira aruti ake wira kuruta wira ngai witu ni mwihokeku araika ngai ni mekuhuthika guka kwihia thi aria mahuthikire kwihia Sodomu ni mehirie aria mahuthikire uhoro-ini wa mai hindi ya Nuhu mai no maiyurire thi uyu ni ngai utari itheru na ni ngai utacenjagia na ngai utagarurukaga na ndendaga mundu uramurira ng'uru ngai witu ni ari tha ngai witu ni ari hinya na ndi ndamenya tofauti ya Shark na Whale ni iriku nene icio ciari ni mukundariria hanini tondu hihi andu aingi anyu ni makiumagarangite hanini mukinjira Shark na Whale ni iriku nene Shark, Whale na Crocodile na tumenye bwana asifiwe sana na tumenye damadhi ya ino ya maini ni iriku ubu ndukambe gutengera tetwambe turore kana hihi kuri andu mohigiriire maundu-ini ma mai guku ni gukoragwo hihi na andu a Kenya ame Kenya nafi ni Kenya nafi kana ni Kenya ame Kenya nafi haha ni tukoragwo nao no nyende ngai atuhe andu eri magatutaririe cia maini na challenges iria mageragira thiini wacio bwana asifiwe sana ngai witu ni mwihokeku tofauti ya Shark na Whale na ciothe nyonaga tari thamaki nene na ndamathia king'ang'iri king'ang'io na kio no kigwete thiini wa ibuku riri ria Amosi na thiini wa maandiko-ini ma thiini wa ibuku-ini ria mundu ugwitwo Job Ayubu ngai witu ni mwihokeku nigetha tumenye hanini uhoro wayo no ndigwiciria hihi ta iria-ini ria Naivasha ni riri Whale kana Shark ndiũĩ kana ta kuu ni gukoragwo iria-ini ria Naikuru ndigwiciria kana ni kuri Shark kana Whale ndari uhoro wa maria maria njũĩ bũrũri-ini witũ wa Kenya ndiũĩ kana ni kuri na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Lake Victoria ndiũĩ kana ni kuri tũtiũĩ kana ni kũrĩ na kũkũngĩ ĩmwe nĩ kũrĩ Whale na Shark ndiũĩ kana ni kũrĩ tondũ ona twathiĩ-rĩ tũtithiaga kũrĩa kũriku tũthiaga gũkũ hũgũrũrũ-inĩ tũtiendaga gũthiĩ harĩa hariku bwana asifiwe sana ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngai witũ nĩ arĩ tha ũguo ningĩ ona mangĩkakorwo mehithĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli igũrũ no ngamatuĩria ndĩmarute kuo na mangĩkorwo mehithĩte magatonya iria rĩrĩa inene o nginya rũrĩra rwarĩo kũu nĩ ngatha ndamathia ĩmarũme tondũ ũhoro nĩ ũrekereirio bwana asifiwe sana ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngai witũ nĩ mũigua tha na ngai witũ nĩ arĩ hinya Karimeli-rĩ no kũrĩ magakorwo mahana ta mehithĩte kĩgongona-inĩ no kũrĩ magakorwo mehithĩte ta mehithĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa kĩamũre gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe kũrĩ ũgakorwo wĩhithĩte guoko kwa Jehova guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti no kũrĩ gũkinyĩra kuo na wakorwo wĩ kũrĩa wĩhithĩte kũrĩ iria-inĩ na kayachi gaku kameri gaku ĩrĩa nene mũno meri ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ nene mũno guoko kwa Jehova no gũgagũkinyĩra kũu na ira nĩ tũragwetire ũhoro wa meri yetagwo Titanic na mũmĩthondeki kana arĩa makĩmĩthondekaga makĩona hinya ũrĩa mamĩthondeka naguo ndĩngĩtorio nĩ hinya wa Ngai akĩmonia ndĩrĩ o kuo na ndĩrĩ o gĩtĩ-inĩ
Nede miharagani na demo nine, na digio kereli ya hali ya de. Muraika osio wako unuha, muraika wako unuhu, akire kerelio, buwana asifuwe sana. Todo mudu, akorago, hinya wa mudu, akorago kieda gosidana na hinya wa gai. Na hinya wito titakedo, maitho ine magai. Todo kigo kia gai kigo ka mesiri ya maitomara ihanele iria mono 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 na mesiri ya magai. No uge wa mudu, akorago getenga nani na uge wa gai. Na mudu wanage muge mono, no dare uge ya naguo, uge uri akorago kuo, ni wa Jesu Kristo mro wa gai, na ni wa gai. Mwadhani arogo wa soo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria oigwe kamraini gakana. Na nilakulirikania gakwira twi thiinie wa revelation ya ifuku. I mean ya leaflets ya ifuku liriku. Nigetha utaukuo uhoro wa araikaya. Ni maundu mariko marekanio nigetha na gutiri kundu araika ngai matakinyaga. Gutiri handu matakoragwo na passport yaho. Araika ngai ziri ya marika ni kuonuha kana ni gutumwo meginya passport ya kukirimaini ya Karimeli. Na matihura gahundi na matiwa magiuka. No science ni ikora guige kuonia orire marakara magai. Araika gai matirafatara passport ya kuigira iria ini dhinie ate ya kuigira meri ini taisio. Bwana asifiwe sana. Gutiri hadu marafatara kuhoya rutha. Matirafatara kuhoya rutha. Ate kana metie passporti ya kuigira ayari ya mali ile muno. Gai wito ni mwihokeku. Ogwo ona hau ule yona haha ade. Muraika wa gai wito agito mwokole nie. Darafa tarako wadha wadha murago. Ona muhigete ni igiraga. Bwana asifuwe sana. Jie kana neto wanyita nila. Ogwo adwale ya marato mwo. Matiroli ya stage kuleeri. Titoria anafi matumago kule nie. Mudu waka tumuo kule nie. Atodua tumuo gai wake danamu hefea. Gai wake danamu wani ya jirele ya kugerera. Kanarigi uka koraga mudu ni ya tumuo kule mudhamaki. No aloiga uya adogo gai daidhia iginyele mudhamaki. Ugo tigo gai wito atalie. Gai wito ne gai datu muo kule mudhamaki. Ona gitumwo kule kwa Biden omuthe ndumwo kwa Biden dirafatara ko tidagerera agikorwo ni ngai utumanite dirafatara go strain niguka kuona ndimwira ni doka na derwa tiriri wohore andu airu aria wohete utige kuhatiriria andu akururi waku yoko ni ndumirite yo ngineto bona asifiye sana. Ogoro ni tahede ya Trump udomo jiru uwe Trump nuwahitia. Ni wanyarara adwa ilo naliti igoro muno. Juke demuere. Ijitumu okorewe ne gai. Dirafatara korumele la procedure ya dome sira ya. Gai ya rejira siyake ili ya gira gira. Bwana asifuye sana. Nadifati yego strain dome to okorewe ne gai. Difati yego strain ona hanini. Na gai niwe wa amenya ni ado makole ya furori wa Amerika. Kana mafurori maria makitoligise hivye. Gai ni amenya kole ya kurutafea. Gai datuma na gana ego kutuma age kukuhaido siya wira. Usio ni gai yogi ninyo nete gai nyigi kenyai. Ginyaga maka. Ate modu atumuo kole nye. No darinafea ya agusoka. Bwana asifiwe sana. Gai wito ni mwihokeku. Nedato mwokolewe. Goka gare hedomirili na agethira. Na dinyue mae maku. Didiye muki mo waku. Digiku tora hathara. Nino olifoti igu kinya na gwire ure ure ume weithale. Nino olifoti igu kinya na gwire ure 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 hoke gai. No anafia mahidamaya. Ata na nikuilo mera kwa matikare na matikanywe. Magatha idhiro idhiyo. Ari uniku gamaru ya demu hotudu gira agima nye demu doa gai. Kai ito demu ehokeku. Ari tene. Mataduka kadigiri magadhi enayo. Hallelujah.
No ari ni hetigiti na unyimagarie kana ujoere bolt na uba kana kwa mwana kwa kule mukuru ekuo omwire nyimagarie na nginyie mucie na tigani na tiga na atigirire ndakinya gaida tari uguo gaya kindu makuribe ndirabatara go strain na ndirabatara go strain Gai wito ni mwehokeku. Tigana na ya mare ya dhana na hata ogolia. Liu aduothe. Aduothe. Bwana sifie sana. Tono ni mararo adaliri. Urako radinya mudo tatengere tiyo ni luto wakiga. Nie. Davu tulo ira ni udo wa luto. Ahujia. Gino tala bete. Luto ni aga dhana kana dagada. Na nono togetele ira nogo tigo kwa daga kuga. Gai wito ni mwehokeku. Todo uthamaki uria wikuo roho mutheru wa ngai uria wikuo ni wakwiyendithiriria kuri andu ni ndingi mwiringiriria ndigeyendithiriria kuri inywe angikorwo ni ngai undumite ndirabatara uteithio kuma kuri ngai ngai uria utacenjagia na ngai uria utagarurukaga ngai witu ni mwihokeku ni ndirikanaga hindi ndatumitwo Kiambu haha Runda na ginyonani mwenyewe diari na fea na ni oira wa madiari no gerwo ukirothi dikinya stage ya Luisabu dirakora ngai athagathagite ngaru eh mutukateri ukaiwo hali ya muthaiga ugikira hali ya muthai aya pastor mwathani arogocwo hi no ginya tugukue na ni matatu uyu ni pastor wako no ginya ndimuku na ni makanga na ndukuri honaki gukua ginya kuri urathi ngakinya na gaida rera hefia no no dirathi na ndire kindu muhuko gai wito ni mwihoke kumuno todo gai ni atumanaga na gai ni aritha na gai ni arihinya uguo na wora wabata kirimaini gia Karimeli to kuingi kirimaini gia Karimeli kiminaga magongona Ona wakoro ole ile kigongona inige ya theo filas na we mwaganu. Uwako kwa Jehova. Mulaika waga yato mwokore weo kwa konwe. Ewo kugira kuo. Adomo ya hiya. Natamakoi makanitha na aho dhaigana. Bwana asifuye sana. None uwako kwa Jehova kurekere ilio. Karimeli no ya lego tauko. Kiridigia kigongona no kia lego tauko. No igoro nililamanya nigo kinyira aginyirete mwodo yo. Ihida ni idhiru leu lea kunyitelila hefio kigogona. Bwana asifuye sana. Gai ahea na gaido siyele. Kole weho ato meto itura lea kawa gore tena lebala dilecho. Kage tuela domilone gai. Nadago umuhe kena na kena. Nagina we kama miga kigogona ona guwele ya we kirete mudha nyamuna ohe. Na ngei ho wirigite gwikira leketobe tukihoe matikomago na tigwitigira ati matigakurume ni icokia ihoreru to ni kiugo gitu gietha makibitu ketobe tuhoe wona ngai ona turirikania nguo icio roiga ri ona twathari uguo na uguo tugwika tondu na ithie ngai ni atwaragiria Bwana asifuye sana. Gai wito ni mwihokeku. Gai ni aritha. Kuri angi mathondekete gurufu. Mari gurufu ya atumia mugwanja guku githura i 44. Na girare pare nona aya. Uguo mareyamba. Umwe arĩtharamagĩra mwena ũrĩa. Ũcio ũngĩ mwena ũyũ. Ũcio ũngĩ mwena ũyũ. Magoka na ndũmĩrĩri. Gai wito ni mwihokeku. Na noguo gwaikarire. No rĩrĩa Ngai andeithirie kũharagania gĩũthi kĩao gĩothe moririe ũmwe ũmwe. No makiuma makiuga gũkũ nĩ kũritũ. Ngai ũrĩa wĩ gũkũ nĩ mũingĩ na nĩ mũnene. Bwana asifuye sana. Ngai ti wa gũthakwo nake. Na Ngai ndangĩkũhe ũrĩithi
utoi kureithia no te kumenya nginya ruru niroingirirwo ni mburi jisi agina we rimadia magethondeka magongona ini mao magethondeka mathia haha muranga he handu hathiagwo guthondekwa hunjia bwana asifiwe sana magethondeka ri magoka kwa jamaa ngiokire makore ndina igongona metuaga mbici metuaga ni ciana marabanga to matirenda igongona riu rifecane na rio tetu tiko tukimenya tuko tukimenya ngai witu ni mwihokeku ũguo harĩa ũgakorwo rĩ hau nĩho ũkarutwo nĩ mwene ũhoti mandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũrainĩ ga kana ningĩ ona kũngĩtuĩka nĩ gwa thũ ciao matwarĩtwo marĩ atahe kũu nĩ ngatha njomo ĩmorage nĩ gũikia ndĩrĩmaikagia maitho na ũũru thengia wega atĩ nĩ gũikia ndĩrĩmaikagia thitho na ũũru bwana asifue sana thengia wega ona mwĩgwa thũ mũrĩ atahe gũtirĩ wega mũkona gũtirĩ wega ũkamũkora ngai ndakamũrona na ritho rĩa tha ngai witũ nĩ mwĩhokeku korwo andũ no mathome kiugo kĩa ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana ndũngĩhenagio nĩ mũndũ no nawe ũrahenio nĩ kũnyi ona rĩu no ũrahenio bwana asifue sana ona rĩu no ũrahenio nĩ anabii a mathara hĩ onawe ũkĩrĩ rũgano na no ũthekie ndũrĩ ũrataũkwo na rĩu ndũrĩ ũramenya ndũrĩ ũrakũra na ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake bwana asifue sana ndũrĩ ũreigua ona irora rĩmũhũrĩre thimũ ona ũmũthĩ ũrĩa ũmũhũrĩre thimũ wee nĩ ũkuma kanitha ngai witũ nĩ mwĩhokeku kamũrainĩ ga gatano gakoiga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo mwathani o we jehova mwene mbũtũ cia ita-rĩ nĩwe ũhutagia bũrũri ũgatwekũka haha ũthikĩrĩrie mũno nĩ gũkorwo jehova bwana asifie sana nĩ gũkorwo mwathani o we jehova mwene mbũtũ cia ita-rĩ nĩwe ũhutagia bũrũri ũgatwekũka arĩa othe maũtũire magaitĩka kũgirĩka naguo nĩ kũimbatara ũkaimbatara ũrĩ wothe o ta rũĩ rũrĩa na ũcoke ũhũcũke o ta rũĩ rũrĩa rwa Misiri bwana asifue sana tondũ haha rĩ tũkũingĩra bũrũri nĩ tũkũingĩra ũhoro wa thamaki ya bũrũri-rĩ tareke tũkururĩre ariũ na arĩ ithe witũ-ĩ tondũ nĩ tũgũthoma tũigue tũthome twĩiguĩre githĩ ti kiugo kĩa ngai tũragĩthoma ngwĩraga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩambarĩ ya Isiraeli na nĩ wega gũgĩethekera na ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ gũkorwo mwathani Jehova o we mwene mbũtũ cia ita-rĩ nĩwe ũhutagia bũrũri ũgatwekũka arĩa othe maũtũire magaitĩka kũgirĩka bwana asifiwe sana naguo nĩ kũimbatara ũkaimbatara ũrĩ wothe o ta rũĩ rũrĩa na ũcoke ũhũcũke o ta rũĩ rũu rwa Misiri amen ngai witũ nĩ mwĩhokeku reke tũthome kamũrainĩ ga gatandatũ wee nĩwe wakĩrĩire ciũmba ciake cia ngoroba o kũrĩa igũrũ naguo mũtambũrũko ũcio wake agaka gĩtina kĩaguo thĩ o we ũrĩa wĩtaga maĩ ma iria rĩrĩa inene akamaitũrũra thĩ jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake na ndathakagwo nake nĩ mũndũ jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake na ndathakagwo nake nĩ mũndũ na ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngai witũ nĩ arĩ tha na ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ noyũ jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake mandĩko maroiga atĩ bũrũri nĩwe ũhutagia ũgatwekũka kũrĩ o matĩte
ukamatuka. Furuli, uria munoru niwe ohejagia. Noria muheju niwe onoragia. Ono gikoro wakiri ile siyubu wasi yaku, igurulea siyubu wasi yake. Bwana asifiwe sana. Ihidari ya kuharagani yale ya kinya. Ono koro wakite maudu maku itina inikia maina itina kirumu. Na luguruwa hili mana luguruwa maina kule ya kogi. Oyo leitu wali yake, oyo weta kwa Jehova. Dari hadu udhi wakio tage kinya. Dari hadu uwako wakio tage kinya. Todo weta kwa Jehova. Mwadhani aroto yuwele ratha. Gutiri hadu onaha, ogihota kuehitha. None joe hadu hamwetu ogihota kuehitha, okiwaini kia gai, nodhi guine wa gai. How? Doge kinjire kane uwako kwa gai. Uwako kwa gai kulea kulea kueleka gira, na kulea kulea ukinya gira, nikira adhimo na otugi wa gai, na ogiteli wa gai. Wamenye ugugatika na maudumasi yomage mwadhe. Bwana asifiwe sana. Wai huo huo utugi wa gai uwako igana. Todo utire hando uwako kwa gai utage ukinyira. Utire hando uwako kwa gai utage kinya. Uwo niguo maandiko maroiga. Tareke tuthome kamura indiga kamu waja. Bwana asifiwe sana. Atereri. Tadikiriria uigwe. Atereri, githihari nie mutihana ine ona siana siakusi. Niudhome tehoro wa siana siakusi. Inyue siana isisei siraeri, niguo Jehova ekuwa. Agatonie da kerutire ai siraeri, furori wa amisiri, gimabatia moimekuo. Nao afilisti gimaruta moimeko fitori. Bwana asifiwe sana. Na suriata gemaruta kiri. Mwadha ni rogo so. Kairesi ya kondo woku wadoa ya mara agwe toko wale kuhudhu. Kasi anase isira hili kiruto isiri. Naguwako kwa Jehova na waki nyire hau. Agatiwe walu tira si anase isira hili moko inye mami isiri. Naro ya kemabatia. Bwana asifiwe sana. Moime kuo. Na wafilisti madiko maroiga gai ya kemaruta moime kofitori. Kayure siria kofitori afilisti kulutokuo ne kwa likuhudhu. Kayugwe siria asuriata makelutu wakiri kwa likuhudhu. Asuriata makelutu wakiri le kai kwa likuhudhu alio na reide vitu. Utia likuhudhu. Bwana asifiwe sana. Tadikiriri ya uigwe uleka mwini kana naroiga. Atere, maitho ma Mwathani Jehova ni masothagiriria uthamaki ulea wothe wihagia. Na nega unina uthege fiu wokothe. Tiga atebalea takufuyo dikama nina okuma nina uguo niguo Jehova ekuga. Uthamaki wothe wihagia. Kigo kia gai kiroiga Jehova ni yaka unina. Liu haho dhamaki, wataruo ginya wa mafururi maria manene, na to mafururi tole ato nini. Dhamaki wataruo ato mafururi maria madheni, na mafururi maria matogu. Dhamaki wataruo mafururi maria meigweta, na mafururi maria matareigweta. Na gaya koiga maidhoma akene masoga gililia, dhamaki wadhe wehagia. Wehia wadhamaki ni uliku. Wehia wadhamaki ni kutunya na migoda. Wehia wadhamaki ni umaraya. Wehia wadhamaki ni kuragana. Wehia wadhamaki ni kunyarana agai. Na mudhamaki kuhoili ya dome hiyanano. Na mudhamaki kugago tire gai. Gai akoiga. Mwadhani Jehova akoiga. Bwana asifiwe sana. Ate maitho mako. Maitho ma Jehova. Ma Mwadhani Jehova. Ni masoda gerilia. Udhamaki ulea wadhe wehagia. Na nega unina udhege fiyo woko udhe. Tiga, ate balea jakufu, yodika amenina oku manina. Uguo niguo Jehova ekuga.
Tori uthamaki ni uriku. Uthamaki wa Ngai witu ni uthamaki mwega. No uthamaki wa thi ni wihitio ni arya maikarire iti. Uthamaki wa thi ni unyararithitio maithoini ma Ngai tondu ni maconokaga kumbura na kuga Jesu ni mwathani aingi ao. Aingi ao ni maconokaga mekaga maundu maria thi irenda. No Ngai akaria akoiga thiini wa ibuku-ini riake itheru ati uthamaki wothe wihagia ni ngaunina ni kiugo kia Ngai. Uthamaki wothe wihagia, uthamaki wothe uiyaga, Ngai ni akaunina. Uthamaki wothe utunyanaga, Ngai ni akaunina. Uthamaki wothe uhoyaga mihianano, Ngai ni akauthengia na ni akaunina. Bwana asifiwe sana. No kuninwa atia, ndukariganirwo twi thiini wa kugurĩrio ciigana. Itanjĩra itwi kugurĩrio ciigana na twi mũraini wa kaigana. Tondũ ĩno nĩ reference ya kũgũrĩrio, tũtikae kũra raini. Tũmenye harĩa marakara marokĩrĩra na tũririkane kwĩna igongona rĩretĩkĩrĩkire rĩa mũraika wa Ngai rĩa kabakũri kaiyũrĩte ũbumba. Bwana asifiwe sana. Ũbumba ũcio ũgatukanio na mahoya ma andũ arĩa amũre. Mũraika ũcio ndaranoga anyitĩte gacuri kau, mwaki ũkoima na igũrũ gũkambĩrĩria gũtoga gũkambĩrĩria gũtoga gũgathakara mũno, agacoka agaita mwaki ũcio kĩgongona-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo aita mwaki ũcio kĩgongona-inĩ, o mũraika agakorwo arĩ na coro wake. Mũraika wa mbere ageka ũũ gũgathiĩ ũũ, wa kerĩ ageka ũũ gũgathiĩ ũũ, wa gatatũ. No nĩgetha makinye hau nĩkĩo tũretha reference ici, nĩgetha tũmenye nĩ atĩ ũũ warakaria Ngai. Na mũraika angĩtũmwo kũrĩ ũ mũraika wa Ngai ndarĩ guoya, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Araika arĩa magwĩkĩraga guoya nĩo thamaki wa nduma. No Saitani endaga gũthondeka araika ake nĩo ati nginya ona araika Ngai ũkametigĩra. Mũrataguo rĩ, mũngĩtũngana nĩ gũkenanĩra mũkenanagĩra kana nĩ kũranĩra? Ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra niĩ nyumĩrĩirwo nĩ mũraika ndamaka ndora na imate na nguo njirũ, Bwana asifiwe sana, ũkamenya ũcio mũtirĩ hamwe. Na ũkamenya ũcio hena kaũndũ, tondũ araika Ngai mokaga na thayũ. Araika Ngai mokaga na gĩkeno ona rĩrĩa maroka kũninana. Na Ngai ndatũmaga araika ngoma maninane, we nĩwe ũtarĩ wataũkwo na nĩwe ũtarĩ wamenya. Haha nĩ ũrona araika ngoma maratũmwo nĩ araika ake, nao mokaga kũnina andũ arĩa aganu. Na nĩkĩo ũrona haha maandĩko nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, mbarĩ ya Jakubu yo ndikamĩnina o kũmanina, tondũ nĩ andũ amũre, nĩ andũ atherie. Ũguo ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa mbarĩ ĩno ya Jakubu, mbarĩ ya Isiraeli ĩno ĩtekũninwo o kũninwo, nĩ ũkorwo thingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Mbarĩ ĩno ya Jakubu ĩtekũninwo o kũninwo nĩ arĩa metĩkĩtie Ngai, nĩ arĩa maiguĩte uge wa Ngai, nĩ arĩa mekĩte ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ mũno. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ, na tha cia Ngai witũ irogĩa hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mbarĩ ya Jakubu yo ndikamanina o kũmanina, tondũ nĩ ehĩtire. No thingu Ngai ndaũharaganagia. Ũgĩ ũrĩa wa ma na kiugo kĩa Ngai, Ngai ndakĩharaganagia. Bwana asifiwe sana. Ngai ndaharaganagia kiugo gĩake. Ũguo we wĩtĩkĩtie kiugo kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we wĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai, Ngai ndangĩkũharagania. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, tondũ rĩrĩ, niĩ ngaathana thũngũthithie mbarĩ ya Isiraeli nĩ kũmahurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ ciothe o ta ũrĩa gũthũngũthagio na gĩtarũrũ. No rĩrĩ, gũtirĩ kahĩndĩ ona kamwe gakagwa thĩ.
Bwana asifiwe sana. Madiko maratwira na marari uhoro wa guthunguthio. Uria gitaruru githunguthagio. No muisiraeli ri akerwo ni akagitirwo na gutiri kahindio na kamwe gakagwathi. Uririkane Saitani akigeria Jesu Kristo ni kumugeria mugeririe. Niko mudhunguthia mudhunguthirie na Jesu Kristo akiraru twake Saitani ni amuhoire rutha nigetha mudhunguthio tangano uri ethunguthagio none ndimuhoire mutikae gukinyamagerini mwathani arogocwo muno Jesu nake guthunguthio uhoro wa kwirwo uhoro wa kahindi Amosi akiaria tugicoka urutani-ini ungi mwena-ini ungi tongwira akiuke Ngai ithiaga na miena yothe Bwana asifiwe sana Nikio iguwa muki wale kiuge mbali siyode na tokiuwa uiduwe. Lire Jesu liwe tugumania ne daimono. Ate niko korone ya gathara ikake. Tidakae kogodho kogorone ihiga. Onakana mahede make moinu. Kenio horoyo amo siyaralia. Mudumuradime tiwaku nekaga mahede. Wana asifia sana. Gai wito aloto yuwele ratha. Na Ngai witu arotoririkana. Ndio ikana ni mukomire kana turi hamwe andu a Ngai. Tondu ri ni ngathana thunguthithie mbari ya Isiraeli ni kumahurunjira ndurire-ini ciothe. Guthunguthia andu ni meguthunguthio. No Muisiraeli uria ki Ngai ndakare kone thina. Uthingu uria ki Ngai ndekuutiganiria. Wega na ũtugi wa Ngai uria uri kuo Ngai witu ndekunyararithia. Mwathani arogocwo. O ta uria guthunguthagio na gitarũrũ. No riri gutiri kahindi ona kamwe gakagwa thi. Reke tuthome kamũrainĩ ga ikũmi. Aria othe mehagia a kĩrĩndĩ kĩu gĩakwa ni gũkua magakua na njomo. O acio moigaga atĩ ũũru ũcio ndũrĩ hingo ũgatũkinyĩra ithuĩ ona kana ũtũhĩte na mbere. Kei tuge amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũrathime na atuĩke wega. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 11 tereke twambe tũheo rwĩmbo nĩ DJ Kevis nĩgetha twĩharĩrie kũingĩra kamũrainĩ ga 11 tũkĩmeditĩtaga raini icio twathoma. God bless you. Para
Mathayo ikumine mwe kwa bia kamu harika mirogo iri na inyanya kara uou. Ukai kuri nie inyuothe anogu na muku wete merigo meritu na nie ni gomu huru kia. Na todo ni urazi managa. Niguo Jesu. Dasokia idosia duaya. Amen. Iri itunya netuo. Niguo Gai. Iri asietuo. Niguo Jesu. Uyo zamakaga. Amen. Uyo konvamaga ira. Tubora kanua gaguire gaine wega. Mwambia sante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila liye kiumbe kiote kile ambacho kina uhai. Tubora kanua gaguire gaine wega. Kugosha na kunenehia wadhe. Turuke kisayu ni turuke. Kaya tuvue pia kisayu. Turuke kisayu. Haya turuke kisayu ni turuke kisayu. Tusifu kisayuni, tusifu kisayuni, tusifu kisayuni, tusifu kisayuni, zunguka kisayuni, zunguka kisayuni, zunguka kisayuni, zunguka kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Hallelujah! Oho, kugia ubori wa mehia mwaya tekete. Turekerewe uyu iruoneza. Nituwa kena nego korwore hamwe na idhwe. Nituwa kena nego toririka na. Nituwa kena gai. Nithio Firas Church njadhaine, Gomongo Marurui. Nikuwa kuina igogona inenere ya mandiri prayers. Dile ya uharere ilio nedu katashia gai Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakulia. Torio tura gamuoyo. Zino todo nero kakunu huo. Tuga toni inaneria hamwe na dware aganu. Nituherete mehia marea tusira neiruo nao. Onare tugo manete nao kigo gona inegeke. Uthatha ya Jehova mutura uroyo. Wewe ngahi. We monene ma. Kuharagani ya mifago yothe ya daimono. Tuokere na magogona maduma. Ishindwe katika marea jina. Marea maroga mete. Marotoma. Marea mehadete. Maroharagana. Netodo wanake na iretu. Maroharagana. Ona siana nyinyi. In the mighty name of Jesus. Siana situ. Nanige niturafatara iradhimo shia gai. Mwene fedha na dhahabu. Oro igani ukuhigura adilisho shia matuine. Tuetia bia shia kerathimo. Tuetia fedha shia kerathimo. Tuahoya gorodi shia kerathimo. Higura adilisho shia matuine. Aranguwa kogo waku. Eranga idago zaida. Jikirira fedha. Jikirira dhahabu. Lirikana ni Friday tariki igiri mweli wa keda. Tukinyua na kameno. Ni dhakame ya Jesu Kristo muru wa gai ulea weiguru muno. Dhakameno ni dhiragia. Ni amuraga na ni ohoraga. Na tulia niragia dhi tui hamwe. Lirikana ni kuhuri ya Thio Firas Church njadhaine. Tariki igere mweli wa keda mwaka inuyo wa 2022. Ukai inyuothe mure anyite ogeni. Bwana asifiwe sana. Nituthiete owega. Na nowega tuikare tugikuririkanagia uhoro wa mahoya masio. Maitu mama ndri players, maria tutunganaga o Friday ya kiambiriria kia mweri. Leo Friday ni wiki ni mweri igiri wa kenda. Niguo tukagia na mahoya macio kuria kanithaini witu wa Jathaini. Wi karibu sana ugoka nigetha tunyitanire hamwe, tuthaithe Ngai hamwe na turute magongona maria Ngai witu egutuharirĩria hamwe. Magutigithukanio na uruothe wa daimono, gutigithukanio na mĩrimũ yothe ya Saitani, twitigithukanio na magongona maihumo citũ, twĩyaũre mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha twĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arokuohora mũthenya ũcio kũrĩa Jathaini na ũgagĩkinya tene. Bwana asifiwe sana.
na thayu wa Ngai urogia nawe na ningenaga ni andu aria macokaga magacoka na thutha magatwira ni twahoire undu muna ni wikikite tuhoire undu muna ni ukinyaniire undu ucio ni utumaga tugoce Ngai muno na twambararie Ngai muno iguru ria maundu mothe Mwathani arogocwo tondu ni wega wekirwo gwitikira ni wekirwo na waringirwo kiama ugetikira ni waringirwo kiama na ukagia na uhoro ucio wa kwira Ngai ni thengio na ukagia na uhoro ucio wa gucokia ngatho ni tondu utugi wa Ngai witu ni ukuiganite Bwana asifie sana no turathie na mbere na ibuku ria Amosi kenda twambiriria kamarindi ka mbere tuikurukite uguo tugoka riu tukinyite kamurainĩ ga ikũmi na kamwe nĩ twathoma kamurainĩ ga ikũmi na rĩu ndĩrenda tũthome verse 11 nĩ ngwendaga tũmĩrĩkie yothe nĩgetha twehere ũhoro-inĩ ũcio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkũgĩa na reference thĩinĩ wa ibuku rĩa thama na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩratũma macoro maya maraika mahurie macoro maya mambĩrĩrie kũmahuha thĩambĩrĩrie kwanangĩka Bwana asifiwe sana nĩ tondũ wa mehia na mawaganu na andũ kuona ta marĩ ũgĩ mũno kwĩ Ngai na nĩkĩo ũrona rĩrĩ ibuku rĩa Amosi rĩratwĩra kũrĩa andũ magakorwo makĩgeria kwĩhitha tondũ nĩ maramenya ũũru ũyũ matiĩ gũtoria twerwo nginya na mangĩkenja irima kwa ngoma marĩtũrĩkanie guoko kwa Ngai kũrĩ o hamwe nao ona mangĩgathiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli gwĩtũria kuo guoko kwa Ngai no gũkamakinyĩra ona mangĩkaingĩra kũrĩa iria-inĩ thĩiniĩ gatagatĩ Ngai agatũma ndamathia ĩthiĩ marũme nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga na rĩu rĩ guoko kwa Ngai ũyũ gũticindanagwo nakuo nĩ tondũ nĩ guoko kũrĩ hinya kwa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru rĩu tũkĩrĩ thĩiniĩ wa kũgũrĩrio I mean wa Amosi kenda ĩrĩ reverence ya kũgũrĩrio inyanya na no tũthiĩte wega na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia thĩinĩ wa verse 11 ĩroiga atĩrĩrĩ Amosi tũcokererie hamwe ithuothe mũthenya ũcio rĩ nĩ ngatiira gĩthũnũ kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte na ndĩgĩthinge mĩanya njũkĩrie mwomokanĩro ũcio wakĩo ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene Bwana asifiwe sana nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ mũthenya ũcio nĩ ngatiira gĩthũnũ kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte na ndĩgĩthinge mĩanya njũkĩrie mwomokanĩro ũcio wakĩo ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhe hinya ũguo tondũ tũrĩ rũrĩrĩ rũrathime na ndũmendetwo nĩ Ngai Ngai witũ nĩ atũthingĩre mĩanya ĩrĩa ĩthingũrĩtwo nĩ Saitani Ngai witũ arogũthingĩra mwanya waku ũrĩa ũthingũrĩtwo nĩ Saitani tondũ Saitani arenda ũingĩrie waganu mwanya-inĩ ũcio Saitani arenda ũgererie ũici mwanya-inĩ ũcio no Ngai nĩ egũtũthingĩra mĩanya ĩno yothe ũyũ Ngai wathingire mĩanya gĩthũnũ-inĩ kĩa Daudi na aroiga nĩ egũgĩthinga Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha mĩanya ĩno yothe ĩthingũkĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ Ngai mĩthinge nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩthingũkĩte mĩanya ya mawaganu waganu ũkaingĩrĩra mwanya-inĩ ũcio Ngai tũhonokie na Ngai ũtũrute na Ngai ũtũkũre na mĩanya ĩno yothe ĩthingũkĩte ĩno ĩthingũrĩtwo nĩ ndaimono Ngai ũtũthingĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Bwana asifiwe sana rĩrĩ no rĩ ihinda rĩrĩa tũhetwo na rĩrĩ no rĩ ihinda rĩrĩa tũrehokerwo uge mwanya waku ũrĩa ũthingũkĩte nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ ũĩ kĩrĩa gĩthũkagia ngwatanĩro yaku na Ngai we nĩ ũĩ marakara macio maku nĩmo matũmaga ume wega-inĩ wa Ngai we nĩ ũĩ ũmaraya ũcio waku na ũthari ũcio waku nĩguo ũtũmaga ume kiugo-inĩ kĩa Ngai we nĩ ũĩ maheni macio ũici ũcio nĩguo ũtũmaga ume kiugo-inĩ kĩa Ngai Mwathani arogocwo mwanya ũcio nĩ ũĩ no Jehova Ngai ndanogetio nĩwe nĩ egũgũthingĩra mwanya ũcio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ njũĩ aingĩ mĩanya yao nĩ ya mwĩtĩo
Andu ingi mianya yao ni ya mwiteo. Ngai arothingira mianya ya mwiteo. Ona niĩ Ngai urothingira mwanya wa mwiteo. Urothingira mwanya wa mwanya o wothe wa waganu wothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona we Ngai aguthingire mwanya. Nĩ njũĩ marakara marĩa magũkinyagĩrĩra nĩ ma ciana ciaku. Ngai arakũhonokeria ciana ciaku. Ngai arakũririkanĩra mũciĩ waku. Ngai aratorania gatagatĩ-inĩ karĩa mũciranĩirwo nao. Athinge mwanya ũcio tondũ nĩ Ngai. O ũguo maandĩko maroiga atĩ mũthenya ũcio nĩ ngatiira gĩthũnũ kĩa Daudi. Ona tondũ kĩgwĩte na ndĩgĩthinge mĩanya. Njũkĩrie mũmũkanĩro ũcio wakĩo. Ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene. Ngai ũkĩũmba mũndũ thĩ kĩambĩrĩria. Wendaga mũtũranie nake. Ona ithuĩ twerirĩria gũtũrania nawe Mwathani. Twĩgũkũ mũhuro wa riũa tũtũranie nawe. Na kũrĩa matu-inĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ arokũririkana. Na Ngai witũ arothinga mwanya ũcio waku. We nĩ ũĩ. Nĩ ũĩ mwanya waku nĩ ũrĩkũ. Ũrĩa ũrenda gũthingĩrwo nĩ Ngai. Na Ngai ũyũ nĩ ekũrekereria. Mwanya ũcio thingĩke na wakĩke thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩgetha ũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ mwanya wa ũiru. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ mwanya wa rũmena. Nĩ kũrĩ mũndũ mwanya wake nĩ wa rũthũro. Nĩ kũrĩ mũndũ mwanya wake nĩ wa njukũ. We nĩwe ũĩ mwanya waku nĩ ũrĩkũ. Nĩwe ũĩ mwanya waku ũrĩa ũtariĩ. No Ngai witũ nĩ egũgũthingĩra thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwanya wa mathĩna Ngai witũ nĩ ekũũthinga. Tũtikũrĩa irio cia Afilisti. Tũtigũthiĩ gũthĩĩra Afilisti ngano nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Na tũmakenie atĩ nĩgetha matũrĩhĩre nyũmba. Maturutĩre, matwĩkĩre maũndũ manene nĩ twarega. Ĩyo mĩanya Ngai witũ tũthingĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai witũ tũthingĩre mĩanya ya ũthamaki. Tũthingĩre mĩanya ya mathĩna bũrũri-inĩ. Tũthingĩre mĩanya ĩrĩa Ngai ĩtarakũgocithia. Ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Mĩanya ĩno yothe Mwathani tũthingĩre. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ gũtũthura ũtũthurĩte. Nĩ gũtwamũra ũtwamũrĩte. Na wega waku Ngai mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ nĩ ũtũiganĩte. Gwetera Ngai mwanya waku. Ũrĩa ũrenda gũthingĩre nĩ ũĩ. Nĩ ũĩ ũgwete no wanĩrĩre. Ona ũtegũtinda ũkĩwandĩka woro-inĩ. Andĩka mwanya waku ngoro-inĩ. No ũtamũke wĩre Ngai. Niĩ mwanya ũrĩa ngwenda ũthingĩre nĩ ũyũ. Nĩ ũyũ ndagweta. Tondũ mwanya ũyũ nĩguo ũraingĩria heho. Ũkagiria tumĩranie ngoro nawe. Mwanya wa marakara, mwanya wa rũmena, mwanya wa njuku, mwanya wothe ũrarehwo nĩ ndaimono. Nĩgetha thingũre ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtherere ta rũĩ. Ngai witũ arogũthinga mwanya ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũrĩ-inĩ ga 12. Nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkegwatĩre matigari ma Edomu. Ona ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cianetanio na rĩtwa rĩakwa. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, o we mwĩki ũguo. Ũyũ nowe ũgwĩka ũguo, nowe ũgũthinga mĩanya ĩno yothe, tondũ ndekwenda gũconorithia nyũmba ya Daudi. Ndekwenda gũconorithia nyũmba ya Isiraeli. Ngai ndeconorithia ũhonokio ũrĩa tũhonokete. Ngai tũiguĩrĩre tha. Twanekora mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ thingũkire, yagĩa na mĩanya ya maũndũ matiganĩte. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 13, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ ũũ ekuga, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ maroka, rĩrĩa mwenjihianyũ agakinyagĩrĩra mũgethi, na mũhihi wa thabibũ akinyagĩrĩre mũhuri wa mbeũ, na irĩma-inĩ nĩ gũgatataga ndibei ya mũhihano, ithũngũri ciothe igĩtwekũke. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Matukũ maya Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, leke magĩtũkinyĩrĩra, matũkinyĩrĩre tũrĩ wega-inĩ waku. Leke magĩtũkorerera, matũkorerere tũrĩ wega-inĩ waku. Bũthi ũkĩgĩa thĩ, leke ũgĩe tũrĩ wega-inĩ waku. Bũthi ũgĩthira thĩ, leke ũthire tũrĩ wega-inĩ waku. Ũru wothe ũkĩerekerio thĩ, leke werekerio tũrĩ wega-inĩ waku. No ũtugi waku ũtũigane maũndũ-inĩ mothe. Ithũngũri ciothe igĩtwekũka. Ngai reke itwekũke twĩ wega-inĩ waku, ona tũrĩ kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, na nĩwe hinya witũ, na nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kamũrainĩ ka 14 gakoiga atĩrĩrĩ, na nĩ ngagarũra gũtahwo gwa kĩrĩndĩ
ya kwagia Isiraeli na umasoke make matura maria manyari vikete mamature nyingi marime migunda ya mithabibu na manyuage ndibei yayo ugai yemeni ona methondekere migunda ya matunda na mariage maciaro mayo ugai yemeni na nika mahanda bururi-ini wao ene na matigacoka kuomborwo rĩngĩ bururi-ini ũcio kuomborwo rĩngĩ bururi-ini ũcio wao ũcio ndamaheire ũguo nĩguo Jehova Ngai waku ekuga na nĩwe arera Mwathani arogocwo ũguo twaka nyũmba nĩtũgũcitũra twĩ wega-inĩ wa Ngai twahanda mĩgũnda thabibũ cia mĩgũnda itũ nĩtũgũcirĩa twaikara twĩhokete Ngai twaikara uge-inĩ wa Ngai tondũ ithuĩ tũrĩa mũhĩrĩga wa Isiraeli tũrĩ andũ arĩa matĩĩte Ngai wa igũrũ wĩra ũrĩa ũraruta ndũkũruta wĩra wa tũhũ wĩra ũrĩa ũraruta nĩ ũkũrĩa umithio wa wĩra ũcio biacara ĩrĩa ũraruta nĩ ũkũrĩa umithio wa biacara ĩyo gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũra kana kĩharagane tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku na mũtigacoka kũmbũrwo rĩngĩ mũtigacoka kũgiywo rĩngĩ mũtigũcoka gũthĩnĩka hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ mwatigithũkanio na gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩ igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na mwatoranĩrio mbara nĩ ũthingu na ũtheru mwatoranĩrio mbara nĩ kiugo kĩa Ngai mwatoranĩrio mbara nĩ gũikara wega ũthamaki-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu eheria ruo ruothe rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yaku eheria mathũgũta mothe marĩa me ngoro-inĩ yaku nĩgetha ndũgakorwo nĩ mwanya wenjetwo nĩ ngoma ũthingũrĩtwo nĩ ngoma nĩgetha ndũkae gũtoria rũhuho rũgĩũka rwa kũnina rwa kũnũha rũke rũkũhutie rũkũharaganie rũkũnine tondũ nĩ ũkorirwo na mathũgũta nĩ ũkorirwo na marakara nĩ ũkorirwo na rũmena nĩ ũkorirwo na rũthũro Ngai witũ arotũtigithũkania na ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu tondũ ũguo nĩguo Jehova Ngai witũ aroiga atĩ Mũisiraeli ndagacoka kuomborwo rĩngĩ bũrũri-inĩ wao ũcio ndamaheire tũtigũcoka gũthĩnĩkĩra rĩngĩ bũrũri-inĩ witũ tũtigũcoka gũthĩnĩkĩra rĩngĩ Ngai-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie tũtigũcoka kũnyarirwo rĩngĩ Mwathani arogocwo Ngai witũ aromũrathima na aromũtũria na aromwĩka wega na wega na ũtugi wa Ngai iroikara hamwe na inyuĩ na tũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia ona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga wĩ harĩ ũrĩ mĩgũnda ĩrĩa ũhandĩte ya mĩthabibũ nĩ ũkũnyua ndibei yayo wĩ harĩ ũrĩ mũciĩ ũrĩa wakĩte nĩ ũkũikara na nĩ ũkũgĩa na thayũ thigino yaku nĩ ũkũmĩamũkĩra nginya ona ũkũrũ-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu biacara yaku ndĩhotomio nĩ ndaimono wĩra wa moko maku ndĩhotomio nĩ caitani ũtugi ũrĩa ũtugĩte Ngai naguo nĩ ũmũkinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki Ngai akũrathimĩre maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na Ngai witũ atwarane hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha cia Ngai na tha cia Ngai witũ nĩ nyingĩ Mwathani arogocwo Ngai atwarane nawe Ngai akũririkane Ngai akũhotanĩre Ngai agwĩke maũndũ mega noge na wikendi njega ĩna kĩrathimo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani uga thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo niĩ nĩ ndatua matua mega na marumu ma gũtigana na mehia na mawaganu makwa honokia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani ona aya metĩkĩra kũhonoka ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ndametĩria hinya waku ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩanyu amũrute na amũthomithie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na marĩa marĩ kuo ma hitho cia ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ na thayũ wa Ngai ũmũkinyĩrĩre harĩa mũrĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tuma nao thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwainĩ kiumia gĩkĩ Mwathani
twacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo na ũgitĩri mwega kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia kĩrathimo kĩa wega wa Ngai nĩ gĩkũmũkinyĩrĩra, ũtugi wa wega wa Ngai nĩ ũkũmũkinyĩrĩra, na ũgitĩri wa Ngai nĩ ũgũtũkinyĩrĩra. Ngai aromũheithia hinya mwerũ, Ngai aromũheithia gĩtĩo kũrĩa kĩagĩrĩire, Ngai aromũhe thayũ na aromũhe gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Acio tuma nao arĩa moima mwena-inĩ wa Amerika Kariuki, Ngai ona inyuĩ mũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, na aririkane Theophilus Church, ona tũririkanĩre mũthenya ũcio wa mweri igĩrĩ, mweri wa kenda, ũhotani na hinya waku Mwathani, reke wonekane maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ mũgĩe naguo, hinya wa Ngai mũgĩe naguo, ũtorania wa Ngai mũgĩe naguo, ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na tũigue tũiganĩire nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo coro ũkĩhuhwo, karumbeta gakĩhuhwo, korwo wĩiguĩte na wĩmenyete, ndũgakorwo itari-inĩ rĩa kũhobanĩrio na rĩa kũninanĩrio hamwe na thĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime, tuonane mũthenya wa Sunday hema-inĩ ya gĩtũngano ĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho Wangarĩ. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũmũteithia na Ngai witũ nĩ ekũmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndũkĩgie na mahinda, marathime nĩ Ngai. Shalom, shalom, shalom. Thank you.
tu na keo sia mo siri die ati muri ole kai na ke jisu ake mwira na made kai ne okanyona Firas TV, Murata Wakai.